I'm alright. Nakena nigukuona. I'm so cool. Good to see you. Ndi na oru. Ati muthenya ngoragwo Mr. Saturday. Yes. You know my problem is maita maingĩ ngoragwo gatuthine karia gakwa. Uguri niguthikagiriria na ni nyendete kamwana getagwo Kamode. Your son. Kamode Ngai arotuma agatuika somebody in the industry of presentation. Amen. Yeah? Amen. Amen. Agatuika somebody. Amen. Ni nyendete ngano cia Kamode. No. Niu ri agacoka goka gathogothanio ni muguruki ungi wi hau. Ni ndi wa murutire ku. Ni nyendete gikonyore. Na ngoro yakwa yothe. Gikonyore ni ndimwendete muno. Ndio andu mona gikonyore na ruhia makona tare usually. No. Makona gikonyore thambite. Na gutiagaga anko. Tocio. Omuzie. Kora nduramuona no korwo niwe. Ndinyerete gikonyore muno. He's a good man. No muragire ndimwendete. Na by the way ni hostete rimwe. Oh. TV. Mwigangaro. Mwigangaro ni hostete. Wow. Ya? Na ngiruta wira mwega muno. Riu ri umuthi dina kiundu gitegutuma nyendu. Ti kwega. Ti guthaka. Ni dina kiundu gigutuma family nyingi inene. No andu aria ogi thiini wacio maramena ri ni mekunyenda muno. Na mone muthuri uyu ri hakiri ciake ti mbembe cia hihio. Ndira wiki atiriri ero nyitire hau ndaika imwe tu etagwo muthuri ari bata ati umuthi ni gwaria maundu athikiriria mutika makene huru twamba kuhora rwimbo ru kwa maundu mangi mutangitinda na nyumukirwo tondu bakarindi mundu ni ari njwire no kuri cienjagirwo sitting room na ingi bedroom. Very true. Pogo ni oru kwenjera njwire cia bedroom muthoko. Kana cia sitting room bedroom. No agithio ni njenga OCS. OCPD. OCPD njenga OCPD aja kugeithia muno. Aria kuria Karen. Maundu maria ndiraria ri ndenda kwamba guthondeka andu tondu ndikumaria ndagika nyingi. Nigetha ndaguthari mekuripuka haha. SMS. SMS. 22989. Wage gwitikia. Ona thimu-ini yakwa mekuhurira 0723 905852. Tuma nyuma kahasukari. Umuthi kwa muthuri murata wakwa etagwo Gregory. Tuma na kamundu katanangenia. No ni karata gakwa. Getagwo ka Virginia. Ka Virginia ni gatongu muno. Kamwana kanini na kena indo nyingi. No ni kanyariraga muturira wakwa. Ko bomb blast. Na maido. Getagwo ka Virginia. Na mutumia wa ka Virginia ri ni follower wakwa. Athikagiriria ona clips yakwa social media aba igiria ka Virginia kera marataguo auga wike uguo mundu uri ungiri twatire na Chris Warumenye. Chris Warumenye na njira twauma haha ati ona kabanga cero ni guthi kanitha no twambe tugere Rumenye muthenya wa ira ndarikia mugithi Noro TV ri ndirathire Rumenye ndirakora madem marainaga ku na kaia ni arandeithire ndinathie ku na kurari kwega muno ndihotana na maundu macio. So Chris Warumenye ageithike sana nyurageithirio muno majegerie mankush. They know me. They know me. Iyori ni ndaumire o gwakwa ni nyendete nyama ya gazeres haria mai mahiu ni nyendete muno nyama iyo ndaumire o gwakwa na turai na kariathi turaikuruka o mai mahiu ona katuri ari turarire nuthu kilo only no murugiri ore rugagwo gazeres ndugitigithia. Wow. Ndirauga atiriri ndi udege gwika uguo
no rĩu nĩwamenya wiki ĩno noguo ndathika mwanake ũrĩa ndathiaga nake tagwo Mbũrũ wa Rũhiũ wa mũtungatĩri Reverend Rũhiũ kana ithe wa Macatha nĩ ngoretwo na wiki nditũ mũno mũno na ndinona andũ akũngiria maithori ona arata akwa matinanjarĩria na nĩ maiguire ngiuga atĩ nĩ mũndũ wakwa wa wĩra ngũmũtwaraga wĩra nĩ agũthwo nĩ ngari nĩ akua no gũtirĩ mũndũ ũranjarĩirie nginya ona acio njiguo ũgĩta ndagĩtarĩ gũtirĩ ũranjarĩirie rĩu rĩ nginya Njenga OCPD ndanjarĩria ndakwanja ũcio ena thĩna mũingĩ mũno Njenga ena thĩna mũingĩ mũno ona Kĩgo mheshimiwa Wagatũndũ North ndanaria nginya mũcina wa Qmist matinanjarĩria ona Kĩgoci matinanjarĩria anga mũndũ agĩa na mathiko rĩ nĩ amenagwo nĩho menyaga no rĩu rĩ next week rĩ nĩ ngũthondeka mũthenya wakwa wa gũthiĩ gũcokia macini yake Ron Moore na nguo tondũ ciakĩrĩ ngari-inĩ yakwa na ndigagĩthi moko matheri njĩra mũtumia wake omĩrĩrie na I'm on the way na nĩ ngũka na poleni sana nakuja like a dad rũciũ twĩna mũcemanio kwa wa Mũkami nĩ ndĩraria maũndũ ma mothe nĩ ndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ harĩa tũrĩ ũrĩa ndĩrenda kuga tu mũcemanio witũ wa 6570 ndũkanjũrie kĩu nĩkĩ twĩtaga ũguo and we are 32 ana itũ me Amerika na tũthiaga mũcemanio na atumia itũ tũkarĩa na tũkanyua acio nĩ athuri arĩa between mĩaka 65 na 70 wakarĩndĩ tũiguithania tarĩu he mũtumia ndakwĩra nĩ ndamuona akĩinũka ainamĩrĩire anja na nĩ ũmenye nĩ rika rĩaku ndakwĩra wakarĩndĩ ũngĩenda kũmenya ũrĩa ũkahana rĩ ũthiĩ gĩcagi ũrore cũcũ wanyu ũkahana ũguo ndiĩ Kaeti kana Gatitũ Nyĩrĩ twetereire nyandũ aingĩ mũno kũrĩa gwa 22989 ona andũ amwenda andũ rĩ amwenda andũ rĩ nĩ mwenda andũ nĩkuo ngathikwo niĩ ona ingĩhurũka mũgũnda wakwa wehu mwenda andũ arĩa magumu o mwenda andũ na nĩo thikĩte mami na baba na nĩ ngwenda kwĩra njeci yothe ya nduthi ya mwenda andũ ĩrathimwo nĩ Ngai na mwanake ũrĩa ũnyendagĩria kiro ĩmwe ya nyama na mara nuthu ngathi gathondeka ngarĩra kũ mũgũnda Ngai aromũrathima nĩ ndĩmendete mũno nĩ nyendete andũ mwenda andũ mũno nĩ nyendete andũ mwenda andũ na Ngai aromũrathima na meke wega rĩu rĩ ndĩna mwanake ndakoragwo ti ta mũtwe mwega no nĩ twathomire nake ndacokera etagwo Gathanwa no wa Gathiga na Gathanwa ndanjinũraga anjĩraga ithe wa Sami tondũ Sami wakwa rĩu nĩwe ũĩkaire kũu nĩwe wawerwo nĩ sorry served ere maũndũ anga maigũrũ gũkĩra andũ arĩa angĩ ithe wa Sami rĩu ũkwenda atĩa ngamũrwo ũrĩa ũkwenda classmate akanjia nengera mbaũ okay 20 bob akerwo nĩ Mase nĩ akoragwo na nduka hau haitũ kawoci-inĩ hau akamwa tiga gũthumbũra ndandi ũkagũnengere kĩbaũ Mase Ngai aromũrathima na Gathanwa ndingĩenda ndĩragũcitagataga wothe nĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ reke ngũrie ũndũ ũmwe na ngũhũthĩra ngurubu itũ njega mũno ĩtagwo Akorino Biblia yugaga atĩrĩrĩ mũtumia rĩ ndahũthĩra Akorino nĩ ũndũ wa karwĩmbo mũkũrino karwĩmbo mũkũrino nĩkĩo gĩatũma hũthĩre kĩo kĩu koguo Akorino othe mahingĩra matũ niĩ ndĩrahũthĩra karwĩmbo tondũ karwĩmbo nĩ kĩhĩ gĩakwa wanyita mũtumia rĩ Biblia ĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thimo 12 mũhari wa 4 Thimo 12 mũhari wa 4 Biblia ĩkoiga atĩa hau nĩ twambĩrĩria ũmũthĩ
thimo nĩ sa thimo nĩ Proverbs. Proverbs 12 verse 4 kana thimo 12 mũhari wa 4 nĩ ũndũ wa mũndũ kwenda kwandĩka yugaga atĩrĩrĩ mũtumia ũrĩa ngatha niwe thũmbĩ ya mũthuriwe niwe kĩremba gĩa karwĩmbo ĩndĩ mũka ũconorithagia mũthuriwe ĩndĩ mũka wothe wĩ haha na nĩ ahũrĩte nguo bathi aroke kanitha rũciũ na nĩ aconorithagia mũthuriwe rĩ nĩ ta woru ũmũtonyete mahĩndĩ. It is like a cancer in bone marrow. That's why I am. Na Njenga usipidi umwire tia utinda akiarĩrĩria haha. I'll do something tomorrow. Tomorrow is not mine. Mũtumia ũrĩa ngatha nĩwe thũmbĩ ya mũthuriwe. Mũtumia ũrĩa ngatha nĩwe kĩremba gĩa karwĩmbo. Ĩndĩ mũka ũconorithagia mũthuriwe. In all ways. Nĩ ta woru ũmũtonyete mahĩndĩ. Nĩ ta mũrimũ wa cancer wĩ thĩinĩ wa bone marrow. Bone marrow nĩ tombo ũrĩa ũkoragwo gatagatĩ ka. You know that's very heavy. Yes. That's very heavy. Mũtumia ũraconorithia mũthuriwe. Na mũtumia wothe rĩ agĩrĩirwo akorwo hana kĩraũni. Haya iga bibilia thĩ ikengũhe ũhoro. Number 1 kĩraũni rĩ gĩtirĩ kĩekĩra mũtwe. Warea mũkũrinũ rĩ na nĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere rĩ. By the way, he is my family friend. Kĩremba ndarĩ okĩra rũcinĩ agathioma arĩ kurida kairida rainas riaka raibu sikirianta karetetetetete karimutwe warea mũkũrinũ ndarĩ ahoera kĩremba gĩgathiĩ mũtwe. Koguo kĩremba nĩgetha gĩkorwo mũtwe rĩ na nĩyo thũmbĩ itũ ya ũgĩkũyũ rĩ nikio ndĩrahũthĩra karwĩmbo na warea na Zakari. Aca ndikũhũthĩra Zakari, ndikwenda mbara Wandaro niĩ reke hũthĩre andũ arĩa ndĩramenya matirĩ na mbara. Wandaro nĩ egũka tũgĩka kena ndũkoe rĩ nĩ akanjĩra kĩũndũ kĩũru. No rĩu warĩa mũkũrinũ hatirĩ handũ tũronana. Karwĩmbo niĩ thikagĩrĩria o program yake no nĩmĩendete Mangai na tũtionanaga. Na karwĩmbo wĩna ngiri ciakwa 2 ũnjokerie. Ũnjokerie mbeca icio. Atĩrĩrĩ kĩremba nĩ gũthondekwo gĩthondekagwo nĩ ũrĩa ũrakĩoha mũtwe. Ũrĩa ũroha kĩremba mũtwe rĩ nĩwe ũthondekaga kĩremba gĩake. Na nĩwe ũhũraga kĩagĩa gĩko. Koguo mũtumia ona akorwo nĩ kĩraũni rĩ kĩ mũtwe wa mũthuri rĩ he wĩra mũthuri arabatara kũmũrutĩra. Nĩgetha gũkinyanĩre haha wathoma atĩrĩrĩ atĩ mũtumia rĩ nĩ ta kĩraũni. Ũyũ ngatha mũtumia ũrĩa ngatha nĩwe thũmbĩ ya mũthuriwe. Nĩgetha atuĩke thũmbĩ rĩ thũmbĩ ĩkĩragwo mũtwe wa karĩndĩ. Nona no thũmbĩ gĩkĩrwo mũtwe rĩ nĩ ĩrabatara mũndũ ũmĩhũrĩte agatwara kwa ndobi akahũra bathi agatake time ya kuoha nĩgetha oneke ahana warea mũkũrinũ. Warea mũkũrinũ ndamenyekaga nĩ tondũ wa nda, nĩ kĩremba amenyekaga ũcio ĩkĩu kĩremba nĩ warea. Karwĩmbo amenyekaga ĩkĩu kĩremba nĩ karwĩmbo. Koguo karwĩmbo angĩrekereria kĩrema gĩake gĩkorwo na gĩkorĩ nĩ kĩremba kĩngĩburĩmwo kana nĩ karwĩmbo. Nĩ karwĩmbo kũrio. Karwĩmbo is the problem. Koguo mũtumia wa karwĩmbo angĩkorwo ena mĩregenyũkĩre ya 1 2 3 4 rĩ no tũngĩburĩmu mũno. Nĩ karwĩmbo kana nĩ mũthuri wagĩrĩirwo nĩ kũburĩmwo rĩrĩa mũtumia kana crown yake ĩtaikarĩte ũrĩa yagĩrĩirwo. Nĩ ndĩrenda mũndũrũme one wĩra wake thĩinĩ wa family. Arĩkie kuona wĩra wake thĩinĩ wa family ya gũtua mũtumia wake crown kĩraũni
Mundurume ni arapati inonaga njukaga ha no nie ndingenia program itagwo tata nyina Nyina wa Waweru no nie ndikoragwo tingo mangoragwo nacio nie ndire muguruki ona ndiraigure tuthiete handu mathiko-ini akoiga atiriri nie ne njitagwo nyina Waweru itu nginya ni acenjetie ritwa arauga ni njitagwo nyina Waweru itu mitambo-ini tondu ni oi akiui kairitu gaka ndarega gukagathiriria ri ni nguthi gukoma gwa karwimbo aca ni nguthi gukoma kwa Warea Mukurino ni nguthi kwa Wandara ucio wanjiria kungwetera nguthie ku Mwalimu Zakari Wandara wageithike nguthie ku kwa nyina wa Waweru ni nguma hathi Kareni aca kwa usipidi Njenga no ingithi kwa usipidi ngikoma ku ndeke mtu na kwa guest garasi kwa guest ko ungeheo kwa guest kwa Njenga nune ugikondoro gwithia hau garasi wirowe muthwe we ubira ni okera ruzini tukorana no kwa nyina wa Waweru kai ndimukorage na thuti ya nyoka thuti ya Ngai hana jagathi akajira baby come over darling I've been missing you the whole day oh just tell me how was your day rĩu mũndũ ta Gregory rĩ ũrĩa ndatinda gwake rĩ na Gregory nĩakĩte mũciĩ reke ngwĩre andũ mũndũ ekaga nyina wa Waweru ekaga atĩa kũnyinĩra atĩa come baby I wanna hold your heart on my boots and I wanna you feel your heart beats the whole night ooh baby boy hi nagacoka ngero why are you growing so young aragweta baby boy why are you growing so young rĩu kwa Gregory no ũinĩrwo ũguo kũu Gregory angenyona hau anjũria atĩrĩrĩ ũrenda cigana ĩkwa wa Karĩndĩ niĩ no gwaku ndingĩũka wa Karĩndĩ we no ndathĩirwo nĩ ngĩmu wagwa ndute wĩra ũcio ũngĩ pointi yuma rĩrĩ no nĩwe werehe mwimbo wa usiku inarudishiwa mali inaambiwa Abia wa Karĩndĩ nilizaa mtoi niko na mtoi wangu after yeye Ruth wa Karĩndĩ really after kulijetiwa home juu nilipata ball no ke aya niĩ nĩ mũndũ watũma mezi niĩ ngomagĩra mezi iria ciatũmwo Ambia wa Karĩndĩ nilizaa mtoi nikane mtoi wangu after yeye Ruth wa Karĩndĩ after kurejectiwa home juu nilipata boy mtoira wa muhirire ihuri no nĩ rĩaku wow aringwoka tani tucoke program itu tondu ni very Ruth wa Karĩndĩ nĩ kongera makai merĩ reke ngwĩre kaundu kamwe wa Karĩndĩ no niĩ ndiendete gũtuĩka so serious program-inĩ ciakwa nĩ nyenda kumixera andũ akwa ĩtagwo kũrĩa tũbakũri tũingĩ twa irio twĩtagwo atĩa nĩ buffet niĩ heaga andũ buffet we ũrĩa kĩrĩa ũkwenda ndiũ kanona now wa Karĩndĩ reke tũcoke point-inĩ itũ nyonia na ciĩko atĩ mũkaguo nĩ thũmbĩ yaku ũrĩ mũthuri nyonia na ciĩko nyonia ũrĩa ũhumbaga mũkaguo wa Karĩndĩ kũrĩ arũme matatwaranaga na atumia ao tondũ nĩ mehumbĩte kĩ-digital na atumia ao mehumbĩte o gĩcagi inatio hinya matarĩ na nĩ arenda mũtumia ũcio etwo thũmbĩ yake agĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩmwe mũndũrũme wĩ hakiri na ndahũthĩra kiugo gĩkĩ ta ngurumana ti ta ngurumana nĩ gũtua mũtumia waku always smart than you rĩrĩa rĩothe mũraumagara mũkagu agĩrĩrwo gũkorwo smart than you nĩwe thũmbĩ nĩwe ũrĩ onwo nĩwe wonagwo we ndũronwo wa Karĩndĩ
Thũmbĩ nĩyo yonagwo. We wacha kunipigia na private number. Yeah? Thũmbĩ nĩyo yonagwo. Nĩyo yonagwo. Reka mũtumia waku kuma thĩinĩ privately and publicly akorwe mwa nginya kĩrĩa njĩkĩrĩte thĩinĩ kĩu wĩkĩrĩte thĩinĩ kwanja gĩkĩ kĩa nathĩ gĩkorwo kĩhanainaga kaigũrũ. Yeah? Hau no amũmachiranĩria. Wacoka woka akorwo ndarenda kũinana na thutha rĩ nĩarenda gwĩkĩra thuruarĩ na magũrũ amoko maraihu rĩ nĩ njega nĩ kĩndũ gĩthaka kĩratũ nĩ gĩthaka nĩ kĩramachi na nguo nĩgetha mũtumia waku rĩrĩa arĩoneka rĩ andũ othe makoiga atĩrĩrĩ wow mankush nĩaigĩte mũtumia wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ mũtumia nĩwe thũmbĩ ya mũthuri. Umuthi umuthi rĩ atumia 22989 atumia namba yakwa 0723 905852 wakarĩndĩ ndĩrenda mũtumia thĩinĩ wa mũciĩ tarĩu nyuma kwa Gregory kũrĩa Kahawa West manama mũtumia wa Gregory tondũ twĩndũgũna nĩanyendete rĩ anjĩra atĩrĩrĩ muthee ndamwa no ahĩtĩrie nĩ kũita muthee anjĩra kijana ndũgũkĩmanina mankush nĩ ũrĩa no is a fact no we ni cheki winner na no ni Mats wa Westlands ujigago very good Mats wa Westlands very good any eu diumo na nĩ ũmatĩte diumo a very nice excuse me diumo ici nĩcio tuko nyuma na cia muthenya nĩ nĩ atia we nĩguo tha icio pigĩte lumbu tuku nĩ kũni we enye na Klobotov mutumia wakwa kũngũrĩra shati na mũvuto sirama nyuma na shati ta ya Uhuru ya Uhuru ekĩra no kĩ Uhuru atindakĩhũrĩra missed call atĩ niĩ ndĩmũhũrĩre nĩaramenya niĩ hakũjidunga ndikoragwo na itherũ nĩkĩ tondũ I have not a complaining woman behind me is a throne nĩ crown nĩ thũmbĩ nĩ ndĩmũturĩte nake kũndura you know if you make your wife a queen she'll make you a king. Andũ mahota gwĩciria atĩ nĩ ũrĩa njũĩ gwĩthamba ũkũ na ndĩragũrirwo nginya kanyamũ ga ciringi 100 gagwĩkũra nĩ tondũ he mũndũ ũtuĩte thũmbĩ ni ndagũrirwo ga ciringi 100 ka magũrũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa mĩatũka ndikagĩa mwatũka na nĩ kaigana igana rĩmwe tu ĩgagwĩkuha ndĩragũrirwo kangĩ ndĩrekuga ngaigua tarĩ mũthanga kenaguo ndigatigwo ndikahake tauro gĩko na nĩ ũndũ wa kaũndũ wĩkĩte kanini ũguo tu ũgakwĩra nyina werũ wakwa haha atĩ na hetwo haha nĩ SK ũkũgwĩta mũtumia wakwa turĩmwo akaigua wega nake Jeff akoiga no Jeff we ndakenaga tondũ Jeff nĩ arĩ mũtumia nĩ arĩ nĩamũgwetaga iwe nĩ ũrĩ mũthuri tia kwamba nĩ ũmũgwetaga mũthuri waku nĩ gũkũria gũkũria niĩ ndiuma atĩ na ũru atĩ wĩna kũrĩa ũrĩ ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ no aitĩria rĩu wanjĩka maũndũ macio andũ matirona niĩ nĩ ndĩrona niĩ ndĩrenda mũthuri na mũtumia mathondekane mũthuri nĩ ndagĩtarĩ ya mũtumia nake mũtumia nĩ ndagĩtarĩ ya mũthuri na o mũndũ Bible-inĩ ena role ĩrĩa araplay ena wĩigĩrĩrĩki ũrĩa hetwo ena role ĩrĩa araplay ndunaga nginya andũ angĩ ona nginya tũrutaga wĩra nao gũkũ mũndũ ona angĩ ũgagũgeithia raigua anungĩte kanua ũkarigwo aima gwake wanunga kanua nĩ thĩna wa partner yaku yes akĩgirwo kũhinga mũrango akwĩre ndũroima ta brush ĩte kanua rudi tacoka brush kanua kau ĩra babu ĩyo oya mũthwagi ũcio ĩno ndawa kendĩtĩe na haha nĩ gwĩtĩe na ndĩretĩe biũ this bragging nĩ ũrĩrĩ wa nyina rũngĩhaiyo tethambĩte
O no wothe ndatinda na kuria guothe ndatinda. No nginya. Ona ni nginya thaa cigana. Order number 1. Yeah, before you get to bed. Igira bafu. Nani ndamenye ndi mugi ndagurire ga stool ka plastic. Ngiga bafu. Dia ngaikarira. I grab my ni ndaitikirwo. Amwe atumia makenete man goose. Ndirenda gukwira atiriri wa Karindi. Mundurume wothe. Mundurume ti kurua. Mundurume ni hakiri. What is between the ears? Is not what between the legs. Oh. Between the legs not hanane. But between the ears, we differ a lot. Now ni hafata. Aye, man. Aye, man. Aye, man. Na ne arumeru marafuracia majire diga wana. Ti wana. Ke mari arakaru. Ni atia. Ta makamondo araikara thi wa Karindi akagurira andu haria rumenye. Mundurume riu. Ni akagurira andu round uguo akanengerwo biro ya ngirinya. Na macuka maria komagira mahana ta tari makomagirwo ni makanika arikia gutura ngari. Ona mukadari maciti meri magucenjio riri. No. Believe me. Believe me. Ndumere ha mandike. Atumia. Neigana mena maciti meri magucenjio riri. Ni wera wa muthuri gwika uguo. Yeah. You are making your wife a crown. Oh my God. Ona korwo tiwe guthie kugura facilitate. Toria haha atiriri. 22989. Tamoria atiriri atumia na mandike. Neigana mari magurirwo thuruari. Ni athuri yao. Muthuri agaikoroka tu agathi Nairobi. Akona thirari cia atumia ikiambitwo na thungu. Ona ni moe saizi. Ni oe okay nike atoi. Ndagure inyihe. Kana agure inenehe. 22989 atumia. Na athuri managura ni mauge. Na ria athuri managura atumia o bra. Tiga na thuruari no afuruku. Bra ni size imwe. Ni oe nyondo cia mutumia akara cigana. No ni heavy. Kana ni small. Kana medium. He knows. He's aware. He is aware. 22989. No kukura manyuma plastic yau akinugagia mucie na nyama kilo 4. Na athuri na gukuja kamakenia. Athuri na gukuja kamakenia. Tupe tulivi. No ndari atua mutumia wake thumbi. Although ndurume na hakiri ni atua muka thumbi kwenda urimu. Marakarire na magithe ni gacuhe between. Kwenda ngeithi ciake. Cia gacuhe na nyakuhe mai. Ya mweri oke oe na ndikunurite. Ke. Thome message. Ke thome yo yaikio thimu-ini yakwa. Yaikio 0723905852. Pastor, you have pinned it. Most men do not accompany their wives. Say hi to Ruth. Tell her it is Wanja from Majimbo Embu. Wakamenya. Sio wa Majimbo ri. Menya. Agaithirie mumbi witu haria hawa mumbi serious Majimbo. No menya. Wakarindi. Ni maundu mamwe. Na maundu mamwe ri tukaga ha tukauga kuringana uria Jesu Kristo agwithirio mutharaba. Jesu ni ambetie gukua mutharaba gurira mukaguo thuruari. Kwenda urimu. Jesu taniga mutharaba na kuu ona tithio twamwirite athi hau kwanja. Atumitwo ni baba. Our Father who is in heaven. Hey, you have to treat your wife. Utiri kindu kia bata muturire-ini wa mundurume ta mutumia. Mutue thumbi uguo mandiko ma Ngai mamutuite. Tia kundura uru wa Karindi. Ura imagine ki? Wa Karindi tandora. Gutire mutumia muguruki. Na gutire mutumia ukaga he mundurume kwigeria kana no ahote. Agioka akoragwo na ngoro njega. Ni kugurukio gurukagio ni ucio akora. Kagurukio. Nginya kehagira bata na akona e useless. Ciko kuma Githabai arauga nie ndanagurirwo. Thengio ciko kuma Githabai na Githabai ni njohete mboga muno kuna ndahuraga mubira.
Mimi bwana yangu alinikataza kuvaanga panti hadi nikazoea kukaa hivyo, ni raha karaha. Okay. Ni mwathani ni ndikugerete njĩra ĩyo. Baba ndĩrakoya ũndekere. Nĩathiĩ nũi. Ĩikare nũi. Kamenya kĩrĩa gĩtũmaga ĩkĩrwo. Wakati ndakwĩra ũmenye twĩ programu-inĩ, na ũmenye Jeff nĩ aratũthikĩrĩria, ũmenye niĩ twatũmĩrwo marũa ma kĩrĩa kethome wakarĩndĩ. Mimi bwanangu alikataza kuvaa panti hadi nikazoea kukaa hivyo, ni raha karaha. Atiga ikwandĩka message ta icio nĩ inyuĩ. Ona kaba mwandĩke thimũ-inĩ yakwa. Wakarĩrĩa arathoma iria njũru. Imagine mnaongea ukweli. Ni ukweli mtupu, semeni yote. Tago Grace, asante sana. Hey, atumia maigĩtwo mahana tarĩ kanyamũ kagũrirwo goke karĩithagĩrio mũciĩ gakũrũe. Hey, mutumia ti gakũrũe, mutumia ti kori ũragũrire atĩ nĩgetha ũgatuĩrĩra thara hau ũgakama. No! She is a life partner. What is a life partner, man? What's a life partner? Makarede, if I don't give you value, I don't need you in my life. What I love in my life, I give it value. Give it value. If you don't give your wife value, otinda ũgĩtwĩtĩra mbaa. Otinda ũgĩtwĩtĩra kanitha. Ta wahikirio Jesu. Ĩno nginya atungatĩri angĩ nĩ maconokaga twana twao tũthiĩte harĩa mbere. Tondũ tũhana atĩa? Tũhana twa gũcorwo na maka. Nake ahana atĩa? Ona ateithĩtio nĩ gĩkuo kĩu gĩa kũhahũra. Ekĩrĩte igũrũ. Icio mũtumia wake ahana atĩa? Ahana kanyamũ ga kũmakia thia kĩa nda ndĩkarĩe mboco kana mbembe. Ahithĩtwo na kũrĩa thutha. Karĩte na kũu. No mũtungatĩri ũcio angĩhĩtia uge harĩa mbere, mũndũ wĩna thĩna nĩ ũkaga ndĩmũhoere. Mũtumia wake. Nĩ mũkana ũtongoragia. Na thaa icio ũrĩ athuri-inĩ. Eni. Ndũkiraga. Ndũkiraga. Ũkĩhotete kũgũra gakari gakũrũ. Na kũhauja. Kĩhunjio kĩgima nuthu yake gĩkoragwo maika. Ndakũhe ũhoro wa mũndũ iguaga. Aya. Ũhoro wa mũndũ iguaga. Atumia aingĩ ahunjia maigĩtwo ũru mũno. Na ndienda ũmũiga. Tiga kuuga ũguo niĩ njigĩtwo wega, niĩ ndinauga wee. We wĩigĩtwo wega. Ndauga ingĩ. Na atumia aingĩ mahikĩtio nĩ kanitha maigĩte athuri ao tarĩ kĩoro. Na me kanitha gatagatĩ kau mbere. Tondũ rĩrĩ we thũmbĩ ĩno ũrenda ngũhũre nĩkĩ? Ngũhũrĩre omo, ngũtanduke, ngũhũre bathi, na we ndũnitĩkagĩra kĩa. Onawe wenda ngũtue thũmbĩ-rĩ, ona niĩ ndũkĩndua mũruti wĩra wa thũmbĩ. There's two way. Yeah, it's two way traffic. Nipe nikupe. Yeah, scratch my back, I scratch your back. That's the meaning of life. Tiga ikuhana tũirĩtu tũ mũndũ aracemania nako ndagĩka igĩrĩ gakanjĩrĩria kũmwĩra nginya na twatigana nako ndakarĩa ngũkũ gatiathi gacoka kanyua soda gagĩkinya mũciĩ akanja atĩ gasi nĩ yathira. Gatirarĩre. Nataka 2K urgently. Unanisota ama nitafute otherwise. We enda kwa otherwise. Jana mimi. Tuma na ũndũ atĩ mũnene. Taruta niĩ-rĩ, niĩ ndirĩ mũndũ ngiragia hũrwo mbica nake. Acha. Ndathi event ciothe. Man kusho acha tupigwe picha ngahũrwo. Kũrĩa aratwara ndiũĩ. No ũrĩa aratwarĩra ndiũĩ ũrĩa kũmwĩra. Wakarĩrĩ ũhũragwo mbica na andũ aigana we? Aingĩ. Ma event-inĩ. Aingĩ. Na nĩ kũ mũndũ ũrĩagĩra mbica ĩyo? Tondũ thake na niĩ njĩre kĩhiki understanding tũhũrĩtwo mbica nake.
somebody I know uno mo egũtangatha radio-inĩ no we don't work thĩinĩ wa radio na wĩrage andũ aya thĩinĩ wa radio there is something we call professional ethics. Yeah. We cannot go beyond that. He mũndũ auga atĩrĩ Haman Kush ndagũrire thruarĩ akĩnjũria kana nĩ ũndũ ũngĩ ndaga ingĩka tagwo thuo rĩu ũcio ũngĩmũtua thũmbĩ atĩa. You see? Yeah. Koguo rĩ arũme aingĩ rĩ nĩ tũrenda gũtua atumia aitũ thũmbĩ no mũtuo nĩ ndore yani nuona mbembe iria itũrĩkagio citigagĩrwo rũgĩo-inĩ citagwo ndore wĩra wake nĩ tua kinya rĩtuĩka ndore nĩ ũgũminaga ndore thaa ithano na ndagĩka 11 nĩ tũkũmenyaga twĩna tha ndĩroka mũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro. Good evening wakarĩndĩ na Man Kush ithaa kĩahutia mũndũ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Thank you so much, Reverend Mwarimu Zakari wa Daro. Ritako muthuri gatharuru. Na hena doiki muno me live inaitu umwena wa Facebook kama togoretio ni mamake Jayden Liz Nyamza raugo gaitheke muno Blessed MC gashohe between asanta sana mamake Jayden George Totia Peter Jokia asanta mundu etagwo Wilson Swada rauga ogaithekio nawe sana na nyondo wa wewe live inaitu muno wa Facebook ukiga ha into gukuona reke tumenyewe uramukira tafarira ya hutia mundu we mweno riku thaa ithano muthikereria ina ndagika 10 nyanya mucio tukinotana Inoro FM ajitako wakareja twego na mankush na nigetha kia hutia mundu hatoka na Bible tukoka na ifuku na tukoka na karamu na ifuku tokaga nario tondoka na karatathi no kore no ifuku retingiura uguo ne kuga kirathi giaku kirathi na mbere o githiete na mbere o Saturday tugatigirira ni wanorwo ona makiria agejania stadu ona Charles Jogona George kundu gwitagwo Molo akomitamboni tena sana kure kwa SMS 22989 ona kwa kwena andu aingi muno makinyete ko matongoretio ni mwitagwo Honorable Serafina Kenya Jui asante sana ya mutaboini nwageithio ni Jackie Mahambo okuria moya asante sana ona akiaria guku mitaboini ndimare nyingi muno no tuguthie tukicithemaga kahora ni wageithio ni Karwimbo mukurino that's my best ona mundu witagwo Gekonyore Konyore is my original son. Ni ithuathikireirie Panuel Wainaina. Michael Jogu wa Kiferegwe. Kundu gwetagwo Umoja 3 ni wageithio ni Wangari. Wa Monica wa Kariobangi South, Alex wa Jamii Pishori, Ndagitari kama wala neta asante sana. Na ni wageithio ni mwarimu kana ni Charles Gekunga wa Kariokio nake mutambo. Charles Gekunga is my best. Na ndio Charles Gekunga na igiono ndo no yajetaga. He's a good man. He's a good man. Tukwaritie na kerojine kuga na mudo wa ajira kundu gwitagwo Kiambu ri Inoro riracina gucira kuria no ri nyitaga ona wa kamano wa Kirere nyako geithia muno anarauga geithirio patrono mashabiki mureithi wa Kang'ara acoke ithomo-ine atariri makarede kuma menya ri ni kuri maundu maingi muno makacha ngararagia kuma wamenya atia uria jui he maundu maingi ma culture ukararagia he maundu maingi ma unduire ngararagia ukararagia
ni ndarerirwo nĩ mwarimũ. My father was a teacher, a senior one. Na nathomithĩtie andũ aingĩ mũno. Etagwo Renard Waweru Gĩthĩtu. Na gwitũ rĩ ngĩkũra rĩ baba nĩwe wathĩnjaga ngũkũ na akaruga. Mami arĩkia kũruga ngima na nyeni rĩ baba akagaya ngũkũ. Yeah. Koguo niĩ nĩndoĩ kĩero nĩ kĩa mami. Ti kĩa mũthee? Kĩero nĩ kĩa mami. Na kĩero kĩu kĩngĩ nĩ kĩa baba. Yeah? Na nĩndoĩ gĩthũri nĩ gĩatwaragwo maita merĩ. Ngaheo na ngaheo ithagu. Na baba akarĩa akaigangio no akandinĩria kanini akanjĩra kĩhe gĩkũrũ na ithe no tondũ ũmwe. Kũu nĩndoĩ kaigangio tondũ tũu niĩ nĩngorete baba agĩthomithia mami kũruga cabaci. Tondũ mami akiumĩte na gũkũ macani-inĩ Gakowe agathomera Mĩrĩrike na baba nĩ wa Kabete. Koguo mami rĩ kwao cabaci marĩaga Ndithemba. Na baba atuĩka mwarimũ mũcara wake wa mbere warĩ ciringi 150 na akĩgũra kĩrĩa ndaciarĩirwo. That's according to history of my dad. Na baba nĩekaga shopping ya mweri mũgima every end of month ona akorwo arĩ mũrevi. He was a daily drinking officer, DDO. Nona? No baba nĩatũkũragĩra yata nduika ngano yoka thutha. Tarĩu niĩ ndĩ wa rika rĩa ngano twarugire 1978 tũrĩ rika rĩa ngano. Ndikanona andũ auga herau utanaigua handũ ndaigua ta hahĩtũka ndaigua tu 1978 kũkũ gĩndinaigua kũrua sorry ndigũkwĩrĩte ndĩ mũru nĩ ndigũkwĩrĩte rika rĩakwa nĩ rĩa ngano. Tũruĩte niĩ Njogu wa Emiri Thairũ wa Macaũ Bunja PS Gatheca na andũ aingĩ rĩu ndagweta arĩa mangĩtũma ng'ano. Na rika rĩrĩa ruĩte mbere itũ hanini rĩrĩa twaruĩrĩire rĩ nĩ Amathu, Ajinjo, Agĩkaru, Akamau a Kĩrugo, Anjũgũna. Nĩo twaruĩrĩire. Na wĩ kũrĩkia kũrua rĩ mũndũ ũrĩa mũgĩ acaragia rika rĩrĩa ruĩte mbere yake na mwaka ũmwe nĩ rika rĩaku. Na rĩrĩa ruire thutha waku na mwaka ũmwe nĩ rika rĩaku. Kũu nĩ ndĩ wa marika matatũ. Rĩrĩa ruire mbere yakwa rĩrĩa twaruire nao na rĩrĩa ruri thutha wakwa. Na twĩ mĩcemanio ona harĩ ũngĩ ndĩrenda gũtonya rĩu na ndĩratonyo nĩ Jaramogi na Njinjo. Gĩkarua hĩtiarege anjĩre kana werĩ nĩwe warĩ river ma Komandi. Wakarĩndĩ Kacha nĩ akanirie mũndũrũme Mũgĩkũyũ gũtonya riko. Nyaugire nĩ ũru riko nĩ rĩa mũtumia. Kwoguo the kitchen belongs to the woman. Uguo nĩ kuga mũndũrũme nĩ aninwo as far as kũrĩa is concerned. Tondũ atekũingĩra riko no etereire aheo. Niĩ gwakwa nyingĩraga niĩ nĩ ndakĩrĩ riko. So nĩ rĩaku. Na nginya thaburia iria ciothe ikũu thĩinĩ nĩ ndaneire nyina rũ mbeca akĩgũra. Nginya riko rĩa gas rĩrĩa rĩrugaga kũu sorry ndigũkũrĩte ndugaga na gas nĩ rĩakwa. Na ndiro iria ciothe ikũu nĩ nithondekithĩtie na gũtirĩ handũ itoĩ kĩrĩa kĩigagwo nĩ gwakwa kũu. Ona rĩu ndaima haha ngũkora nyina rũ wakwe toro. Athuri aingĩ matakĩũĩ nginya mũndũ angĩenda cumbĩ ũkoragwo ha. Kacha. That's number one. Atĩ mũndũ angĩenda kũruga gacai oĩ nginya iria no rĩitĩke hau. Tondũ mũthuri ndaingĩraga riko kaba iria rĩitĩke. Wakarĩndĩ reke ngwĩre maũndũ mamwe warega kwĩyohora mĩnyororo na kwĩyaũra mũrigo utakufa bure kama mke wa nugu. Kwĩmenya Wakarĩndĩ niĩ kũingĩra riko kũgũra pan kuoya pan njigĩrĩre riko ũringe matumbĩ maku merĩ matatũ nĩkĩ matatũ kinya mũcere ũcio tũiragwo tũtikarĩa andũ arĩa akũrũ matatũ magĩtherũka ngahũra mũcere iciko igĩrĩ ngakorogania ciothe ngahũra cumbĩ na kabiribiri ngaikara thĩ ngarĩa wahĩtĩria ũũ ngĩthiĩ ũrĩrĩ
mutumia araigua go marurume akoragi mundu nie ndire type ire ya guthambirio indo ate marie tene mathambie indo ate kiuga ugiukorecia gutina rio okay tondu ni ukuingira we na weke atia no niki wakarinde nie gwakwa ngucia ndi na nguku makiria ma irorete 20 cia kienyeji na njogo nona ni igigithinjo tuku na ndimirie ndi nyika so ndungihotio gwaku ona gwakwa hari iguru ri ngihandite ngikirita matairi ngekira tiri na thumu gukiri na thibiniji so ni ukuria gakima gaku na tonyeni wakarinde ni ndiri athuri aria so ni we muthuri to nginya ati urugirwo ni mutumia wake ati uhotagio ku no ona giukira gaka njira kai ma waruga twegai tuirio twa muthuri ndaigua wa korogocania ndamenya ni waruga ngamura ikara thi ha withabe moko ajiria kuria mwena ucio nani mwena kaja kai na niguo ngurite macakura maria kurugite ni wakarediria macakura angeje ne jora getro kadero irio cia thuri cie cama by the way I don't know what you do nikio thuire kacha ni tondu wa muthembo ucio ri no athuri amwe magituika sorizi ati nginya ndangihota kwihurira andawea arenda hurirwo andawea nemuka na ndanegiria na thutha wega andawea ni hakitwo ina maindo ma black mamwe riu mutumia akarigo guhura mai ma mwanai kana ma mundu mugima mundume wi hakiri ethambaga na andawea yake kana kona wina indo cia gwithamba bafu hura micurie na ndungenyuka moko na ndungega kuuga haleluya andu maiga ameni eto ni wihuriire na ngwire kuma riria ndahikirie nyina wa Waweru 1983 nginya umuthi no ahurire andawa yakwa ndi murwaru athuria matuthikireria ndu wa mundu wikago kacha wacha kacha yego gurekanitie maandawa yaku ena mai ndi wa Nyambura etha nyina Nyambura okiria huri my wife is not my house girl the slave my wife is not a slave my wife is a queen the crown she is a crown ni thumbi yakwa thumbi ikiragwo muthamaki thumbi ikira ona tia kuga ikiragwo ikiragwo mutwe tiriti mutumia waku ta thumbi one nginya ndurabatara mbeca family-ini kairia ria kamoko igari tigatorwo ndirire gagatio murie ngima ya mara na ciana ciaku ciothe niki mahetia ni akiingira ri ambiriria inegene haria gate uranegenera u kiuga utie kindu mwikaga guku wewe wira wanyu no kuria wewe wikite atia mutimenyaga mbeca ciumaga ku wewe wikite atia guku no gwitia mwetagia wakarito ni ngwenda umenye muno ri tondu ni tuingiranitwo no gatwanya ngoro yakwa ri no re unyonaga haha ndigutwara maundu-ini uguo unjire kai tamaka mundu na ndangitua ni gwaku ni maku why I work nyauta wira I work wakarindi ya ni ndutaga wira ni na gwakwa ndi kurutagira wira taru ndaima haha nona ndaima haha ndauma haha na tiko brag ndra brag ndauma haha ndathie kioro kia metha-ini gwakwa ngitiraingiria mai nikio ndathi guthondeka system utuku kanyamu ga gwithambira maitho na moko ni gatukuha wiguru ke ngari-ini ndathi gugacenjia ni maundu mamwe ti magwitira fundi gwakwa hindi mwe cioro ira brokete ungiakorire kuu ndina kinyatha na vaivu tia kwihura maniuru cia broketwo ni mbeca ciakwa niki urajuria ni weka uniki ndineko weka unjike atia uga ni muraria ki we ungiakorire ngicithogotha kuu ndacithogothire ndina mundu umwe wa wira by the way ndateithirwo ni ndairu wa macau wakino wakwa kia miberethi tugikira kia kwa nyamu ikihinguka fra kahare nini
Oko utinginunga mai ndi muoyo. Maitu tiga kuga maku. Maciana ciakwa ma mutumia wakwa na makwa na mandu akwa wira. Kiwe. Ni ndikirekereria gwakwa. Na ngi mutumia agioka akajia Ngai. Na magu kwina fresh ai tondu ginya ni hurire ginya ndumu kuuja. Okiria ndiri hura boro okaigwe ndikuradunga. Cio nĩ wĩra wa mũthuri. That's the work of a man. Ni oka gutigicenjio glove nĩ mũndũ wa wĩra. Hau nĩho wa bata. Tumia nĩo macenjagia glove kwao. Tacie glove mutumia wakwa ngĩgwa kuma igũrũ. Mutumia wakwa wĩra wake nĩ kũnjĩra glove ya hana ndĩrona. Glove ya hana ndĩrona. Ona ndakanjĩre nĩ yahĩa. Nĩ anjĩre ndĩrona. Take it over. Take it over. Ni ucio hamasi nengera glove inya. Simple. Ndina gakathi gwakwa ngũrĩte ngakinya ngacenjia ni ucemanagia na mũndũrũme akiumana gwaku na thĩinĩ atĩ ima gũcenjia glove ya na thĩinĩ kote gũcenjerio glove nginya make rĩrĩa gũthondekaga rĩrĩ soketi ndĩrahiũhia maĩ niĩ ndĩ nginya gloves cia gũthondeka soketi ndingĩgũthore thitima na hau haku bedroom tondũ babu yaku ndĩrahiũhia maĩ. Bedroom yako is very private. Yes. Nĩ yakwa na mutumia wakwa na my grandchildren. Acio nĩ mokaga kũria babu. Acio na tiga nĩ kũmathomithia mahũrage magũthagũthage makĩingĩra knock. Kinya ngamandĩkĩra mũrango-inĩ haha knock. Matigage kũrecwo ningĩ akehaka maguta. No na inyo mukehaka maguta nĩ tuo niĩ nyonaga mwathani nyina roke aka maguta. Nyonaga Ngai. Hurai saibiri antika kaya teri baba sikuona. Kugu no maka knock. Because it is a private room. It's private room. Yeah. Na mangĩenda othe gũkoma kũu o mũndũ nĩ gwĩkĩra sleeping kĩrĩa yake. Yeah. Amabuku na ndũ. Mo kama makoma makĩranĩte ũguo rĩngĩ ũguo. So we akanjĩra ndigũkoma. Ti fundi wakinya akaingĩra ka bedroom yako. Ai fundi ũrĩkũ? Kaingĩra bedroom yako. Sasa. Wakarĩndĩ na twarega gũtwara athuri aitũ ũguo. Rũciũ metereirwo nĩ pastor. Merwo. Na arambia kũgũrĩra ngari ya magũrũ. Ngari ya pastor magũrũ. Na Jesu arahũrirwo ningĩ nĩ ũrwathikari mehunjagio atĩ nake Jesu nĩ arahũrirwo. Nĩ arambirwo mũtharaba-inĩ. Taira. Niĩ kĩũndũ kĩu kĩmboa. Karĩra. Niĩ kĩmboa. But you can use the right phrase. Nũtie kũhana twarenda kũhũthia mũndũ nĩ kũhunjia. Acio ũrahunjĩria gũtirĩ kĩrimũ. No. Tarĩu andũ arĩa tũrarĩria haha tũrarĩria irimũ. Aca. Tũrarĩria andũ ogĩ piũ. Kwanza ahutia mũndũ university. Aya makoragwo marĩ ũka. Aya tũtũ nĩ tũnyoi. No anyita. Na nĩ andũ moĩ ũrĩa mareka haha. So teach them. Tondũ rĩngĩ ũrĩa ũramwĩra nderĩtwo na ndoĩ nĩ kwagĩrĩire. No ũkĩmwĩra ndũkamwĩre tarĩ kĩrimũ. Na tiga kũmũruma kana kũmuonia tarĩ mũkĩgu mũno. No kũmwĩra mũthee. Hũra thirarĩ cia thĩinĩ. Gũrĩra mũtumia waku kĩ? Gũrĩra mũtumia waku mbarĩ. Tiga gũcenjerio ngirobu. Tiga gũcenjerio ngirobu nyũmba. Ona kaba unĩke kũgũrũ tu. Araunĩkire kũgũrũ agĩcenjia ngirobu ya metha-inĩ. No ndũkarekererie mwanake ũrĩa waku wa harĩa nja atuĩkage nginya gwaku bedroom gwathũka thitima nĩwe wĩkaga atĩa? Na Njũgũna wa Makara. Nĩwe ũreka atĩa? Na John wa Bucĩ. Nĩwe ũrarora soketi ya bedroom yaku. Soketi. Atĩ tondũ we wĩ mũthuri kĩ? Karĩng'a. Kengũire wa Karĩndĩ. Kuona nĩ kuona. Na nĩ arĩ ũka ona ti ũrĩa anjia maũndũ. Mama no ũrĩa anjia maũndũ. Gathuri ndĩkũnina mweri. Ĩyo nĩ njamba. Na yaha. Tiga gwĩciria atĩ athuri nĩ waganu. 90% ya atumia nĩ agani. Tiga gwĩkirithia hau. Nĩ agani.
nayo mwajiri ino ni Nairobi kiria kia mundu mwe kuruterwo ko Ni mutumia arakwira eni kija Nairobi maundu ni sharing ai na ndi bisofu na nä ramenya nä guthomithagia no ndarä na thoni nä ndarä na thoni yako peke yako unatolewa wapi ndå akä rora mwä umbä Rauga wakwa ndamutigire ni maundu macio kwaga kuhura nguo cia thiini naguo nyina wa Njirũ kundu gwitagwo Keno Murang'a County. You see? Igorithia mutumia wako nguo cia thiini. Njirũ wa Makuyu geithie man kush kajori ga shosho. Asante sana. He mudrori agathiga iha we kundu gwitagwo City Center. Urenda gukorora nyina wahe. Njogona wa moro thengina na cewakagio Kirinyaga. Akuria nĩ wĩtagia nĩ mũreci wĩkũndũ gwĩtagwo Embu County. Asante ndũmwĩre ũngĩkinya gũkũ Royal Media mabatire no ikie ihiga gwakwa arĩ gũthengui ngwĩra nĩ wageithio nĩ Jack wa Pasenga. Pasenga na by the way Pasenga nĩ ndathiĩte kuo mĩaka ya tene na tũgĩkorwo na nyamwĩre ya weekend na ciana nyingĩ mũno ikĩhonoka Pasenga weekend challenge na nĩ ngenagĩra Ngai Pasenga school na administration yothe Ngai amũrathime. I love you guys. Thank you. I love you. Mageithĩke sana. Na by the way mawabici maingĩ thiaga ũmũthĩ rĩ ngoraga ciana cia Pasenga. Nĩ makwĩraga Pasenga nĩ ĩrĩ kĩara gĩa kũnorithia. Wow. Niĩ ona kũndũ kũingĩthia ngerwo mũthee ikara oro hau rehe maũndũ marĩa ũrenda marĩkagio njikarĩte gĩtĩ-inĩ weka wega na he cukuru bado ikoragwo ciĩ the opposite ĩni wakwa tũmĩici twa itũra kũu gũtiaga ka nĩ bũrũri ũgĩkũra tuna ndagĩka ta 15 aca nĩ tuongerere ciũke 40 ndirauma Jomo Wanyathira mathaa marĩa akinyire ũmũthĩ ke gũkũ akinyire kagathenendia mbũkũ karigwo akinyite tene ndirendia mbũkũ ekeci 15 athikĩrĩria kwa namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 905852 tondũ niĩ nĩ njũĩ niĩ nĩ ndĩ arata niĩ nĩ ndĩ arata natigwo nĩrĩa mekwanjia gwĩka nĩ wageithio kũndũ gwĩtagwo Rwaka aie nĩ mwĩtagwo Gatheca Rwaka he nĩ gũgeithio nĩ mũndũ wĩ Rwaka nĩ ta kĩrĩa Rwaka nĩ kĩgweka Rwaka nĩ ndũma na kĩbĩra Rwaka membere tia kũhũrĩra thimũ ngũkwĩraga ũikie kĩndũ ndũ njĩra ndwahutia mũndũ makoragwo me haha no rĩu rĩ gũkĩmahe thimũ rĩ ũũ wa 552 rĩ arahũra yake rĩu nĩ ndige gũkĩaria ndĩmwarĩrie ndũikie kĩrĩa ũraikia nyone ngwĩra ũrathimũ wakarĩndĩ itũ ngwĩre kaũndũ kamwe takenaga ũgĩthomithia andũ nĩ ũyũ mũthĩ nĩ wathomithia andũ maũndũ maingĩ mũno no ndũnamenya tondũ rĩu nĩwe niĩ thomithanagia o ngĩthekaga ta rĩu hakĩrĩ mũthuri rũciũ gathiĩ nduka-inĩ yeni kũrĩra mama indo amwĩre ũkanyina Nyambura bomblast oya tũtano harĩa twĩrĩ haha nĩ Njirũ nĩ mbeca cigana tũmaguta tũtũ rĩ nĩ tũranunga wega gũkĩrĩ athuri mena 300 bengi na makomaga mũtwe wa wĩna thĩ wa magũrũ tũmacuka tũtũ rĩ tũmacuka gapiro gaitũ nĩ gathirire kamũrĩngĩti tũtirĩ come my baby nĩ ndakurutire kwanyu, you are the mother of my children. Ndierĩgĩte gũkũgũrĩra karatũ baby come. Ũka ona ta makũrĩa karatũ rĩ tũthiĩ Hamboni wambe ũrĩe mbũrĩ tũrĩa kanyama ũkwenda hũtĩro kana ũkwenda ki marĩe makarĩa ruta gĩtambaya gĩkĩ baby ingĩra haha salon thondekwo gacuĩrĩ ringaringuo ona huhĩrĩrio manyamũ macio ũkaigua mũkagu gambĩte mũtũga we tamenyereire ndakahĩ
no nä kå rä gä tamba kä a må tumia kä ngä gå må thä å rä rä Yeah. må rå me å rie ngai kandå na må ndå wa ngoma andå na rasta wakarä ndä ta thomithagia andå tekå makå ma andå matiendaga gå kå Kumwo. na ndũkarume andå no rangå njä ro rahå thä ra må ndå aigua tararumwo rä uga ä nä we ngå rumaga Tondũ intention ndiuma tondå kuuma intention ndå ngiuma gwaku å ke na ibuku-inä nä o å rä a noti na bibilia tä å kä rume må ndå Ũkĩkũrumana. you can do that no rä u ngoma imwe rä ciendaga gwatå rwo citiendaga kå hå rä rwo imwe ciendaga ithanwa karinga ng'wa na ingä ciendaga kanyondo na nyundo rä na nyundo nä kå rä kanini na nene ä na ndä rä gwakwa tå nyundo tå nini na tå nene kanini kũringana size ya kĩrĩa ĩni tondå rä ngä nä gå kora sobaceti nä yumire gä tambaya å koya kanini na kamũcumarĩ na kau kanini karĩ smako ũkagå thagå thä ra må tumia akwä ra kai rä ma niä ngä ka atä akorwo ndå rä hakuä What would I do without you? Ndimino kĩng'ari wa Maguma Santa. na ndä rakå rire mwä re ndä magumu agå rä re nyama by the way, å rarega å nyå nå he Aca ndå ndingĩrega. rakä nyå nå hire Eric Mugambi nĩ akũgeithia mũno ona Martin George. thengiå magana merä nä kä ndå kä nene må no Martin, eh? wete må Na ndå George Muhea. ngai akårathie Martin Kethiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Mankush. Ndathiĩ kwa Wigo mũthikĩrĩria tũkwĩre atĩ we go hihi no wehokeire andũ acio wendete no ũcio wehokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ũcio wehokete wa gũkuĩra indo ciaku no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku rĩu tũrakũrehera Wigo njĩra njega thũrime na njokekeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nyate customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo thiĩ thimũ-inĩ yaku download Wigo kuma mwena wa Play Store kana App Store ona kana ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no shamba Wigo let's go basa kũrĩa gwa shabiki mũthikĩrĩria ũmũthĩ nĩ Saturday reke tũkwĩre ndeto njega haha tũkwĩre atĩ rĩu rũthiomi nĩ rũmwe tu rwa shabiki ina give thaka Jetex tuna give hydroplane tuna give una fly na aviatrix tũkũnengerere ciringi 100 nĩ mbeca baribari oro mũthenya twĩka ndereba wa gatege download app ya shabiki kũrĩa gwa Play Store onawe ũthamake rĩera-inĩ na njĩra ya gũtwarithia gatege no ũmenye atĩ betting no ũkwĩre meciria ũthake na wĩigĩrĩrĩki naguo mũthako ũyũ ndũgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nayo shabiki.com nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number PG0001082 mimi ni Shabiki J wewe athite tigitie ndagĩka 18 ici 8 itigarĩte harĩ icio 10 cio tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nacio gĩthaa kĩa hutia mũndũ akĩrĩ Saturday ya tarĩki 27 mweri wa kenda mwaka nĩ wa 2025 mwaka kana Mark Mwangi kuma Mĩkũyũ Njora kama Mũrang'a thengio kĩheo nĩ muoyo Santa acirũ wa Makũyũ Santa sana ũrauga ũgeithĩrio Mankush no mũthĩ araria matheri ngige wacora ithengio thank you andũ aingĩ mũno marandĩka SMS gũkũ Mankush thank you mataro macio nĩ mega mũno thengio na nĩ wageithio kũndũ gwĩtagwo Embu County nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie matha wa Moro Mũcori ĩni arauga athikĩrĩirie hutia mũndũ Asante Asante sana sana. Alisa natusikiza akiwa Mayera nĩguo gwĩtagwo Mayera ũyũ nĩ Kobole Daniela mũini kuma Nyagĩthũci kũu nĩ Kĩrĩnyaga County Asante sana kuma mwena wa Kariamu nĩ Gacara wa Kareita na Jane Gacara nĩ ithuĩ athikĩrĩirie kuma Kanyamu arauga ageithĩrio Jack wa Pasenga asante sana Chege wa Muthiora Asante sana Olero atĩrĩrĩ hi guys show equal lit Pastor Kuria Kanyaga bado wanapumua uni athuri lero range nginga-inĩ no marahuya tũrekire atĩrĩrĩ tũrekire atĩ nawe twaria rĩ andũ amwe ngurubu ĩmwe either athuri kana atumia maraiga atĩrĩrĩ atĩ niĩ atĩ ngoragwo atĩ ngĩonera no niĩ ndikoragwo ngĩonera mũndũ atĩ hena mwena ũraegemea aca niĩ ndĩ kĩndũ gĩtagwo socio no nyita socio investment
social investment. So nä wäigithä kå igithia na arata njå kå ithia na arata akanä tiga nä harä itangä coka kå rä a kä rä a rä tondå ndä kanitha rå cio kå rä a Joy Center harä a Kasarani Kasarani å ngä rä Joy Center rä må ndå ahaicaga ngari cia gå thiä mwiki kana niä ndimenyaga niä nä å kaigä rwo mataneti wä Kasarani å igä rwo au rä å rie Joy Center hau nä å kuonio nä andå nä guo ngathiä gå thomithia rå cio no anyita nä gå thoma niä kanitha nä gå thomithia ä nä niä ona itarä kuo any member of my church can preach. You have equipped. Yeah, I've equipped them. Any member of my church ona ndä thi nja bå rå ri. Yeah, and by the way rä mwe na hå ragä ra thimå njira werå ndä America ndaramenyaga ndä å thiä te nä kå mwe surprise ina surprise surprise to thirarä ageithia nä MC Samuel Gatia akuria 2NK Sacco gari KCV 107D Gatia ndageithĩka mũno mũrĩa andũ a bata atugeithirie wa njohi wa Kigogo-inĩ na makanika mothe ma wa Ngigĩ mageithĩke me harĩa marĩ matongoretio nĩ Mũriũki nĩ Mũriũki nĩ kĩhĩ gĩakwa tongoretio nĩ Mũriũki Kahiti nĩ kũrĩ aingĩ na mangeithĩrie Kim wa Radiator Kim Radiator Udetagwa Njuguna arauga atiriri Mankush leo Mankush umetuguza sio ni kiume mimi nilinunulia bibi yangu bra akatupa sasa hakuna haja kumnunulia kitu because haonangi kitu mzuri. Usijaji na bra nunua ingine atupe na akitupa chukua mahali imetupiwa rudisha kwa nyumba. Ũngĩũrio kĩũria gĩtarĩ magũrũ oya kĩũria kĩu gĩkĩre magũrũ na moko ũmũcokerie kĩmbeta to nĩ ateire tondũ kacha oĩ nginya ĩno nĩ kũrĩ atumia nginya athuri o matoĩ mekĩraga thuruarĩ ĩrĩkũ yes idia kwĩra horo wa size kacha mimi ninunulia wife yangu pantia kachoma ni roba wacha toka ya mariva nunua ingine nuko nĩ mũtungu ĩcirĩtie wagũra kĩ-mosquito net Doi ndikoragwo rä ndå må thå kå menya saizi by the way ona nginya ithuĩ ene nĩ tũramagwo nĩ kũmenya saizi kũmenya saizi ya kĩndũ wera tiga yuhinga era tiga ikũhana mbĩrĩra ĩrĩa ng'emia igũrũ na thĩinĩ ihũire indo mũndũ nĩaremagwo nĩ kũmenya saizi come on are you telling me Adi bonoko shiko asubu hii topic ifikie vichwa ngumu wote manga yu tukorageria vichwa ngumu ciothe ande wakarene salimia Mankush alafu bibi yangu huwa anatoka mapema Sunday kwenda kupika chai ya pasta na fuata mkunywe hiyo ya pasta wewe tiga nyumba gikate ukimenya gore athi gwika tumurumirira hau ararugira uikare hau pasta kitonyuanire njoke toro taruri kanitha gwitũ rĩrĩ ndaigurie program ya kũrugira ciana chips na mandathi chips na mandathi rĩmwe nĩ tũgũra nginya sausage makarugĩrwo free ndikanona rĩu rĩ ndĩronire atumia rĩ nĩ mohĩgĩte maroka nginya na waru ciao makera mwanake ũcio rugaga atĩrĩrĩ kũrugagwo nĩ emergency nona icio thondekera chips inya arũme rĩ mekirĩtie harĩa atĩ matingĩingĩra riko marĩ inũkaga magũthĩtwo nĩ njoka atumia nĩ mararĩa makao rĩkĩ ũroria niĩ ona ngĩgũra bacon ngathi nacio jensi yaruga ĩkarugĩra mũthee bacon yani
na ngamera mutikandehere mune kana kamwe ga Sunday school kandehere tuguka tatuna guka chika tujitaga guka pasta no kamwe kajitaga guka mutongu mundu reke gwire igirana na andu aria maguthiururukiirie endana na andu aria maguthiururukiirie tiga gwitua so special you are not so special anybody else wakwa gakoma na ndathani ya thurwari rucio ngaima reke ure andu othe makijigua thank you ona githomo gikingiaga mundu ungi imagine wakwa gakoma na ndathani ya thurwari rucio ngaima ngai woi thengiu baba ate kwi mutumia ukahumbira mwiri ni undu wa program ino ngai wangu ananibayanga suruali kila wiki ya gutha ni no imwe ndiragurire irateo ndiragurite aria ndiraikarite cirareho ni mutumia wendagia nguo icio wega muno ndona ino ri ino ndiramiona gwako ihana ta slipper onekeria slipper nawe ni ugikira nawe atiriri taza akira ndu no kugeria atiriri hihi trying something new ndagurite ithathatu iratheo hathi damu ati surprise kaurimo karia gakuinagira nayo kamuiniro kamwira monengera damu ona ni ngugwikira ndiraharukia ajuria ngai ithaeru ni ndu ici ndiye kuria ciraigirwo citinateo hena mundu uragura ndathani rucio ima iyo akarindi andu aitu mokirie micii ngai atwete niwe no mothe tu githomo kia mothe tu heni wow ona Sunday itagagiuka Saturday no ngitagagiuka na maundu mangi tuthomithie micii rukega kurogotera maundu akenyinuke kwenyina wero wako akenyinuke nwageithio ni Maina Gacagua mwire akira reka ngeithi ici ni cingeire muno eketa Gacagua boingeirie ngeithi buru ndirĩ ũndũ ndĩrona akamundu wake akuiguga ningi haha gatwara kice gakinya kwanza ndike hakuhi gaka ngiridi akagweta kai kathe guciara tikomia gukunaga irio ngingo buru rwao rwimbo ina guciara kunaga irio ngingo maya ni ndukugite uguo uguo ure ino ure ukuinite atia ati uyo ajate my fiancé is saying you are talking about me kai niye ndimui the fiancé is saying I'm talking about them because they don't buy ama they buy I don't know no makinya hau he handu ndorerwo man kusha kana bishop gutie uri haria matanite kona matharo mo kanitha akuria hu matanite stage no ikoragwo maternity wahituka Kasarani umire maternity stage ndaigua you have empowered mundu othe no ahujie nyanyingi kana ahujie utakire wakwa ruwe ngiuka kwira andu othe atigomerire oro akuruga muratina sideta ni kwa mwerekero ngi kwendia mboko atuga tugurire atumia amunyinyi pesh unajua kuna wengine hawavangi Saudi yao bora umenunua ana mahali ya kuvalishwa ni yeye hataki karede ni kuragiro tia kuingirira tia kuka maundu personal haha umenye woka program yaku na wina mathaa matano tukiinuka mama roka wega tuturedirwo ni 40 40 hours pamoja alika matano jigwega najukire tha inya Lambo ni confident na wakarende yekira kiagenia he muthuri wa ugate riri ruci mutumia wake gakoma na ndathani ngima yes ndathani korwo na kitu 12 days nati cia karemwe ni akehota kugura cia karemwe andu mauge mutumia kira ngui thurwa rimwe mamoneire ku ana kada ikagurwo variety jigua citihanaine
ni kuri variety type ni kuri riu ingi kinyaga haho kuri ngi hana ndigi cia iratu na he kiria we na he igiriri itiri kamukunjo gaka gathi kogo ndungimenya nayo itu hana ndigi cia iratu acha na we na he ingidironire si akiria cina neti ni neti ni neti riu hena iria cia gwikirwo miruki ni esa itoragwo betero-ini kwongera wekira tia guthukiriria tumia ndienda mundu thukagia maundu ma tumia icio cia icihana netiri ni ati ona ngicutira haria othe cutira muruki ucio ndungiikara thiini alafu bado na jua ni ta appetizer ona nyundu wa aeration ni riera rigacera ngai ombite marima mothe mahihie ndagitari ga cotton niko kega so na muthuri ugathie rucio ri ni etie ga cotton oh my god oh my god ni muthuri no hote kugura agikaga ura mwikaga ru thoko ukimugusagio yes proudly so kamugusia kaigira ugathimo tabo cokio yaku muguraga irabu goragwo ni mwendia kwira tukuneko dumaine koja bundu agoraga mundu me agoraga dumaine yeme wapera ukana gugu ithagwo tabangi ni visualizia egere mwe au hege hemwe ngugura igiri dikae gunya gikombe no jiro na gugu both my wife is wearing a new one atandu gukumenyaga athi kumunengera ni akumenya atitagwo ni akumenya ukakathiyo agora kirabu-ini ugakora ugurire stocking ino agukoma nayo I'm telling you turatua maitho omagai ndithio mwaragia ta mukona kata mwena akiri reke ngwire nona tharu ya junction Hamas kana rumenye turatwendagia ngui icio ri tukorwo tuthaka gukira nguo ni wima nona riu ona gagikwira gura nguo urona tari ko oaza ugaga ciothe ciikire karatathi-ini no maitho maku ri nimo karorete nona riu ri ugikinya mucii ri ogora ugurire cia ciana mama ikiria ri ikahata kiero-ini kimwe yothe ukamwira ni kiacha damage nitugucera kwa man kush muthenya umwe no munjire ndimuthinjire he is a nice chef wow kete utugie nyina wa weru aya ni munjire ndimuthinjire nie ndina indo nie ngai ni andeithitie na taru ici ndira nguhewa gweta guthinja ki mburi ni good mukaria mburi na ndijuke na murati na nima uria murienda riu kumwena ucio ni wanyu nduri waho we acha Jamo karibu. Asante sana na mabosko mwamia Nikereria. See you on Monday. Thank you Akarede, I love you so much baby girl. I love you. Tomorrow I'm in Joy Center Kasarani. No go want to thomithio geke. Atea. Wakade uratire di no menyete guo. Niki mugithi. Niki. Mugithi wa radio, wa TV. No ndironire ira akeina mugithi ri. Ni muguthe kuguru. Kuiba ni muibu. Kuguru arungu rwa iru. Ni maumbire. Era gufutithia Joy. Na Joy ruma ni aramenu tondu hindu atari. Joy kahana gacindano ga gutuma makonia. Ngai ni dio gukorwo ku wiki. Agacoka ira bande. We, ndio mutikano iga ndio ndauga. Ni dinaria. Marauga atia. Atika nduranoga, ndunogaga. Ni gwikua. Tondeke maronire. Ukuite nginya ria neiba. Ngari iyo yohetwo heho. Kenada nega. We, ntoinukei.